Ngakuona na maitho ndendaga Tuike wakwa mbereo Tuike wakwa ngakuona nagie Turikari maiguru ni kwageire na heho Agukiura mbura nene muno Ira mwendo wa Susana ni tucoke na mucie Tugakeithĩrie gwitu mucie Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wakwa mbereo Tuike wakwa ngakuona nagie Twakinya na mucie nguku nĩ ciakũgire Onacio nyoni kĩgamba Nake mwendo wa Susana akĩhĩmbĩria na wendo Akĩnjĩra nĩndetĩkĩra Nduĩke waku wa ngoro Nduĩke waku wa maica Nduĩke waku tũkanyitithanio Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wakwa mbereo Tuike wakwa ngakuona nagie Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru Iyo mwendo wakwa rĩragĩra Atindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga Ndĩmũhũragĩre ngita yakwa Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wakwa mbereo Tuike wakwa ngakuona nagie Turikari maiguru nĩ kwagĩire na heho Na gũkiura mbura nene muno Ira mwendo wa Susana nĩ tũcoke na mucie Tũgakeithĩrie gwitu mucie Oi mwendo wa Susana Nĩndakũrutire kwanyu Eciragia nĩngakuona na maitho ndendaga Tuike wakwa mbereo Tuike wakwa ngakuona nagie Twakinya na mucie nguku nĩ ciakũgire Onacio nyoni kĩgamba Nake mwendo wa Susana akĩhĩmbĩria na wendo Akĩnjĩra nĩndetĩkĩra niĩ Nduĩke waku wa ngoro Nduĩke waku wa maica Nduĩke waku tũkanyitithanio Oi mwendo wa Susana Rũrũ nĩ ũrarũmenya Ndahota kũrũgamio gĩathĩ Kanitha-inĩ I've never seen it Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru Iyo mwendo wakwa rĩragĩra Atindaga ngĩinaga
njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Suzana nĩndakũrutire kwanyu Menda kũndũgamia mandũra Ina Yeah, definitely maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona na wakwa konanagie. That's the message of this song during Definitely. this holiday. Wakwa niĩ ngakuonanagie. Ũgathiĩ ũkonania waku. Nĩ ũrĩ waku? Nĩndĩ wakwa etagwo Mainje aka nyina wa Nderitu. Nĩ ũthiĩ kũmuonania? We ndiona na ngagia kĩndũ kĩrĩa gĩtira kuonanio wata kuonania ũtokwo Nĩchirie maji. Ragĩre ngita yakwa unamficha kama bagi unamficha kama bagi unamficha kama ile pesa ile ilipatikana kwa mtungi. Unaficha kama bagi. Yes, definitely. tuĩke wakwa Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na ningetwo ithe wa Nderitu aka the chairman best East and Central Kenya Himself. himself. Rĩu ndĩreciria gũkũ gũkaga ma chairman ma kingpin. Ũguo nĩguo tũthakaga gũkũ. Definitely. Definitely. Rĩu we nĩwe chairman. Ya gathemba kau Kamũthemba ũcio. tũgakĩithĩria Nĩ thengio mũno nĩwe ũratũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ na mbere gũtwĩra kana nĩ ũrahanda mũtĩ. Niĩ no anga ta andũ 10 nyonete makĩnjĩra actually nĩ mahandĩte, no ndĩreciria magĩetereire thutha wa tabarĩra, thutha wa gũthikĩrĩria wa Nderitu, Yes. thutha wa gũthikĩrĩria wa Kiri. Ndĩreciria rĩu nĩ marĩgĩcoka magĩtwĩra kana nĩ mahanda mĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ndona ma ministers gwatuĩka nĩ magũthiĩ kũndũ na kũndũ makorwo makĩhanda mĩtĩ mena budget. Ndiũĩ kana nĩ ya a few billions. nĩguo Billions. ya no rĩu Mũrang'a ndĩraigua atĩrĩrĩ mwanake wĩtagwo Kĩmani auga angĩkorwo ndakuona kĩrori kĩa mĩgate thutha Na soda. nĩongerera kĩa mĩgate na soda Na ũkwendete kĩa mĩtĩ na kĩa maĩ. rĩu nĩ mahũta Rĩu ndona kwĩna 15 billion national trending growing campaign yes nĩ ũndũ wa ũhoro wa green energy. Ngũkĩhoka ma minister maya matigũgĩthiĩ na machopa. Ndũĩ tũrakĩenda ũhoro wa green energy ndũngĩgĩtukania maũndũ macio. ningĩ gwĩtogereria matu ndũngĩtogereria matu nĩ twarega ya Koguo maũndũ macio nĩmo magũkorwo mekuo. Tũgagũcokeria ngatho we wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Rĩu wa Nderitu rĩ, yes nĩ mũrathire kanitha, nĩ mũratũhoera ma. ha mahoya nĩ biũ no tũrehinga tũtitigĩte Na nĩ mũrahoera bũrũri by the way. no niĩ njuaga nĩ wega kwĩhinga maita matatũ o mũthenya Oh, meaning ũkarĩ o hanini o hanini. Yeah. Koguo ũrĩaga hanini. niĩ rũcinĩ ngarokera mũkimo Stacy Nderitu ndaronekana ena macrash marenda yeah, someone is crashing on me. Let me push. There. there. Yeah. Ona ukiuga nĩ wagĩkuhĩrĩirie Baby T. No nginya. Ĩni. Mother hen. Mother hen herself. Yeah. Uko tu adjustire kamera haha. Kamera rĩu nĩgetha ũgatiga kuonwo rĩrĩ. Ũrona ũkaritho kamwe. Na no mahota gwĩcinga ona rĩmwe. Ta nduthi. Nĩ mathakũĩ. Huyo mzee mlileta huko. Akona jicho moja. Rĩu nĩ ũroneka. Yeah, Fantastic. definitely. Atĩ rĩu nĩ mũrahoya. Hakuhoya nĩ tũrahoya biũ. Rũcinĩ ngarokera mũkimo. Ngai. Ũkahoera irio. Kũrokera. Oh, okay. Ngaria. Gacoka ranji gĩtheri. Haya. Ya. Na no ngũkwĩrĩte haha botany. Hwainĩ ũkarĩa ngima ya kabagara. Ngima ya kabagara. That is it. Na nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa botany. Botany. Yes. Biology nĩ iugaga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa warĩa gĩkorwo nĩ Green. kĩratwarana. Ona ti green. Mbembe rĩ. No cirĩaga kĩ? Ũkarĩa mũkimo gĩtheri ngima. Yes. Ya. Na nĩ gũtũra mĩaka mĩingĩ. Kĩo nĩkĩo gĩthomo mũrathoma. Biũ. Kĩa botany. ndendaga Rĩu ira nĩ mũragĩthire kanitha. Ya nĩ tũrathire o wega. Na rĩu haha ũkũnjĩra kuonania mwendwa waku. Yes. Ngamini. Ngamini na ngĩonania wake.
Haya, anake aramuhitha bangi. Ya. Twathire kundu gwitagwo Sipili. Kanitha witwa Sipili. Sipili. Thofiri. Thofiri. Of course I know Thofiri. Yeah, definitely. I definitely know Thofiri. Korwo he kundu kuraihu njui ni kou. Thofiri ni kuraihu kuo. Ni kuraihu. Yes, ni kuraihu for sure. Yeah, definitely. Twathire kuo ri. Kuragituika Ngamini ni okire ageithie kanitha. For the first time he was given a chance. Yes. Arugama. Arauga niĩ ngwenda gucokeria ngatho ũrĩa tũkire nao. Of course the chairman has to be mentioned. Of course. Ithe wa Nderitu rũgama. That's obvious. No ũyũ nĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩrwo ndũgame. Nĩ mũndũ ũramiraga oro rĩu. Ndũgame, I cannot. Mũndũ ũramiraga ira. Oro rĩu arahandaga nyamũ mbembe-inĩ. Arathia mbembe-inĩ. Gwĩciria Ngamini ona ũmũthĩ ndangĩhanda mũtĩ. Tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa handaga we mũgũnda nĩkĩũĩkaine. It is in the public domain. Yeah, it is in the public domain. Koguo araiga atĩ wa Nderitu rũgama ndũgwathwo nĩ mũndũ ũramiraga the other day. It's impossible. I have never seen it. We cannot do that. I have never. Ndĩrakiuga reke ngĩrũgame. Ndũkamũconorithie. Ĩkũrũgama na jeshi. No ndĩrarũgama nyitĩte gĩtĩ. Ũndũ andũ manyona hanini ũguo gĩcogo njikare thĩ. Aragĩta kĩmemia. Mwana kĩmemia stand up. Na akaria gathũngũ hau aganwo. Kĩmemia stand up. Kĩmemia nake ararũgama ũguo ta mũthigari. Mwarimũ tondũ nĩarĩ thĩna wa mũgongo. Mwarimũ stand up. Mwarimũ rĩ nĩarĩagũthwo nĩ nduthi. Na agũthĩirwo haha nda. Rĩu ndigagwo what kind of an explosion was it? Gwĩciria kĩndũ kĩũru arĩte. Na mwarimũ no athiaga ũguo akang'ethia. Nĩ arora ũrĩa ũrahunjio amũrorete all through. I have never seen it. Mwarimu anderetwo oe guoko ageithanie akoya guoko guo he kanisa Bwana Yesu asifiwe gwĩtũma Bwana Yesu asifiwe asifiwe agũthĩtwo nda agũthĩirwo nda agũthwo nda rĩ ũrĩa mũgũthire athiĩte rĩu tũtingĩmenya nũ amũgũthire rĩu cira ũcio tũkĩona ũkũgũ ikaraga mũgonyoku he kaũndũ atembeaga ũguo kona mũndũ ũcio nĩ aigua ruo na nĩaregire tũmũtware thibitarĩ augire nĩ akwĩyũmia tũtũragio nĩ kwĩyũmia rĩu rĩ haracoka rĩu ũcio arageithania gũthũkia mũno rĩ ageta mainyarinyari nyina wa Nderitu kũmwagĩra gĩtĩo na nĩrona I want the beautiful woman to stand up. The beautiful. Nageta mũtumia wakwa my beautiful. Yes. My beautiful wife. Akamo introduce beautiful. Yes. That's a problem. I've never seen it. No. According to the boys rule. Na ndecenjagia nginya wakũra. Ndũbatiĩ kũ introduce mũtumia wa mũndũ ũngĩ ũguo. Yes. I've never seen it. The boys rule. The boys rule. Yugaga atĩa? Yo ambagia class 2. Ĩkaga atĩa? Ũguo nginya warĩkia university. Nginya nĩ ũndũ wa njamba na njamba. No nginya. No horo cio wĩkĩrĩrwo biũ. The boys rule. Yeah, the boys rule. Yugaga atĩa? Yugaga wega. Yes. You should not introduce your friend's wife. Yes. On this case, Ngamini is not my friend. Yes. Koguo hau ũbute. Yeah. Ndũngĩ introduce na hĩndĩ mũndũ ũcio eho in the presence yaku we na noguo mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ aramiraga ndĩreka nyina wa Nderitu akwa don't try don't even dare yes arakĩgeithanĩria thĩ Ngamini ndĩraigua mũtumia wake uga hĩndĩ ĩrĩa arĩkia introduction yothe na akauga nĩtwagĩkena mũno na ngari ũtuoka nayo nĩ yuma na mahewa na nĩ pikabu ya kĩmemia unroadworthy. I've never seen it. No he mũndũ ũngĩmenya gũkuo nĩ ngari ngũrũ nginya akĩgĩ atĩrĩ ilikuwa na mahewa nĩkũmenyera ngari ngũrũ mũtumia auga nĩkũrũgamia kĩgongona Ngamini hau mbere Ngamini sonoka Ngamini wethithimũkwo amwĩra mũhunjia wa Thubiri ĩno nĩ kanitha rĩu yanyu kanitha branch yanyu ya Thubiri kanitha no ĩgĩtagwo
kanitha ĩno ĩtagwo Divine Provision and Articulation of Human Rights Affiliation City Center. Yes. As the chairman ndĩraigua ndũgame. Yes. Ũkirie there. Hiũkia mũtumia ũyũ coffee. Aya. Kana ngũthenge. Who should be beaten? Yes. No, the boys rule again. Ndĩugaga wega ndũbatiĩ kũhũra mũtumia. Wene. Ona waku. Yes, that's very. Oh yeah, oh yes. Ĩyo nĩyo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Tamere tondũ nĩanyita wega. Yeah, ciana ĩtagwo child abuse. Adult abuse. Yeah, definitely. Rĩu ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ho. Ndĩrathimĩra ũguo the airwave. Yes. Mwĩ kanitha-inĩ? Yeah. Ngai. Nĩ mwambĩte kũhunjia? Tũtihunjĩtie ti mawĩra ma kũrutagwo. No nĩ wĩira. Yeah. Ndĩrathiĩ. Ndĩraheherera ngamini ũkana haha nja. Ũndiru nake? Yeah. Ngai. Rĩu tũkĩinũka. Arĩa mararĩ kanitha thĩinĩ maranjũragia nĩkĩ gũkugagwo mbu. Haya. Yeah. Ndamũnyita handũ heho arũme manyitagwo makira. Na kiro ciaku 47. Yeah, haha ngingo. Ndamũmira biũ. Yeah. Yes. Ndĩrona rĩu nĩakũra ritho na ndarahunjia. Wothe nĩ ũndũ wa gũthaka na mũtumia waku. Gũthaka na mũtumia wakwa. And number 2, not introducing the wife. Oh, mũtumia wake. Yeah. Mũndũ ũtũire kũrugagĩra. Yes. I've never seen it. Athuri kangari nĩ mena gathĩna, right? Marora. Rĩu nĩ mũcokire gũcokania hamwe. Rĩu rĩ tũkĩinũka matiraranĩria. Ndĩramera chama nĩ ũrakuĩrwo mbere. Mũgũikara thutha. Moke makĩhũragwo nĩ rũhuho. Yeah. Gabikabu. Magĩkinya rĩ he ũrĩa ũrarĩria ũngĩ. Maurĩirwo. Na reke ngwĩre he ũrĩa ũkuagwo nĩ nduthi. Na andũ arĩa mendete gũkuo nĩ nduthi nĩ moĩ. Rĩithori rĩa ndereba. Ndĩgakũringa iniũrũ pa. Nĩ ũrĩa mũtang'erete. Rĩu mbikabu ĩno ya kĩmemia. Rĩithori rĩa kĩmemia rĩrauma. I've never seen it. Rĩkaringamũka. Wa ngamini pa. Ena kũu thutha. Atĩ rĩithori rĩa ndereba wa nduthi. Yeah. Nĩcomokaga. Nĩcomokaga ũguo. Na ndangĩkwĩra pole. Gakũringa iniũrũ. Kana na reke ngwĩre mũndũ athiaga gĩcenjagia thura ũrĩa ngari ĩrateng'era kana nduthi. Gathiĩ ng'e. Ũgathiĩ wathametie kanua. Rĩu arĩa mathondekaga kĩrĩa eyebrows ta matha hen. Kĩtagwo eyebrows. Eyelashes. Ũgakora nĩ yumire ĩmwe. Thibindi ya nduthi. Rĩu mũkaga ngamini rĩ njuĩrĩ rĩ. Oragia what happened? Yeah. Rĩu ũguo nĩ tũragĩthire tũrakĩmanyitithania. Yes. Na rĩu ngwĩciria gwetha tũtikwenda mbara. Mbara ndĩbatiĩ gũkorwo ho. Yes. Yeah. Definitely. Oi Ngai. Rĩu ũkĩinũka gĩkuĩre yonje. Wamwĩte yonje? Manje. Yonje mũkuĩre mũtu wa ngano. Noguo. Wa Raha Premium. Definitely. Wĩikaraga kũ nĩgetha ngwĩrĩre nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũngĩgũra mũtu ũyũ wa Raha Premium kuma kwa Joy Millers Limited. Kũndũ gũgwĩtwo Kiambu County. Definitely. Handũ hothe Kiambu wanyona. Kamenya that's my home. No gwaku mũciĩ haca nĩ ha? Gwakwa gĩcagi kũrĩa ngũrĩte gwĩtagwo kũrĩa wĩikaraga kũrĩa wĩinũkaga rũcinĩ. Elbagon. Kũrĩa kũinũka thaa ici? Yeni. Ngai. Ũgũthiĩ Elbagon? Ngamĩra ndiakwĩra ĩ harĩa nja. Yeni. Koguo nĩ thiĩ Elbagon. Elbagon nĩ njũkũ na nduka nyingĩ mũno kuma Waiyaki wĩ. Na nyamũ ĩyo ĩna marũa ma gũthiĩ nayo bara. Ngamĩra. Ngamĩra yendaga atĩrĩrĩ wamĩnyitũkia ngingo rĩ ndũkarore thutha. Ndĩkwa side mirror. Nĩothiĩ gũthiĩ. Thirikari ndĩgũkũnyita. Kĩrĩa hendaga ũgere harĩa baiki igeraga. Ndũkagere bara. Wendo mũkũhĩngĩcana nao nĩ nduthi na baiki. Bike. All right. Koguo rĩu ũkĩinũka please ũkue mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Absolutely. Tondũ kiro ici no nyende onakorwo nĩ cia 47.6 at least ikinye 50. Tũkiro we ũngĩgĩkorwo atĩ ona nĩ ũratha na wĩta chairman. Kiro icio ona ndigĩtie ngwĩciria no kiro cia cabaci inya. Cabaci inya na ngima ya kavagara. Koguo ũkĩinũka ũgũre mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat
flour Yes. utumagira tumaguta tunini riria uraruga uguo tucabaci ya kiro 1 na kiro 2 tumandathi tungumutha butha aria mena bakeries ni mahuthagira mutu uyu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour no koragwo with fortified multi-purpose baking flour ukoneka duka-ini o yothe na bei bacirire ona gakiro kamwe kiro 2 kuringana na uria we muhuko waku wikarite na ndirenda gukwira we muikari wako ria gwetagwo Limuru na matura maria marigiceirie ni ukeyumiria muthenya wa Friday tugakorwo twi Limuru hau thoko-ini tukorwo tukiruga cabaci mandathi ni no nginya ngagaragari uguo cabaci cigana ona itananje gucanjamuka ngakorwo kuu tene muno ni ukeyumiria ni tugakukuira iheo cie mbemba-ini kuma kwa Joy Millers tukukukuire mutu wa ngima wa Kavagara mutu wa ngano wa Raha Premium ni turi mutu ungi witagwo mwivoko ni tugukukuira irio cia ng'ombe gathara ni agubanga na irio kuria Prishama na to uguo iheo ingi nyingi reflector jacket maritho matumia career bags miavuri name it nginya aprons ni ukeyumiria Limuru muthenya wa Friday ya kiumia giki tucokererie mwako wa gupika challenge ni ukainirwo ni Karangu wa Muraya. Karangu ni muyi wotire aha Karangu agega kuga aha nege ate igagata ekago wotire aha gwe wa bara aha wecio cio na triomio ri ni anyino mwe triomio yake ni rekoragwo ikaniuro-ini agako aha na kegatire bara Karangu ni gutire bara ina gatete ina chorus wotire aha mugwe wa bara aha tugakorwo twinake makumbi-ini Limuru ma Raha na Kavagara na oho mugithi ni ukaringithio ni Waithaka wa Jane ucio ni umuiguite ni mundu uyu wa Karaiku na no twarangagia nake uguo mukoiga atia tukena na nyamu iyo niraritio haha ngiuga ti njega tondu he kaundu yanjikite ndi high school. Hiya, Yeah, definitely. Talk to the youths. What happened? The youths, ladies and gentlemen, wherever you are, the chairman, the chairman. Yes. I was a mere kid. Yes. Na mimi no huthike wega. So, no tororera wakirikana leo kile tondu no muhaitwe na guo. Na ikorwe hauja. Yes. So, what happened? The high school. Nyamuno ni abeheo ritwa riayo. Itago cannabis sativa. Cannabis sativa. That is according to botany. Yeah, cannabis sativa. Sativa. Cannabis sativa. Cannabis sativa. Cannabis ri. Twagucagina mundu etagwo Sege. Sege ri. Tukeguthuka nake kioro. Tukeguthuka wega. Yeah. Bwana Wakiri. Bwana Wakiri is here. Yeah, definitely. Bwana kioro wa cannabis. Yeah. Cannabis ri. Yes. Twena Sageri, tukirana, let's go to the toilet. Mwana Wakiri resho haitagwo lavatory. Lavatory. No, isi ya sukuru, isi ya group of schools. Shule za musigi. Polling stations. Guikagirio kura. Toilet. Mugethie toilet. No isi ge cia gufura cicetagwo. Icio. Cia group of schools. Icio cia group. Cia gufuraci. Cio nĩ ciarituha. No nĩ kũrĩ cio. Nĩ kũrĩ. Inyuĩ mũkĩingĩra cianyu toilet. Toilets. Rĩrĩa cikoragwo na kĩrima harĩa. The latrine, pit latrines. Yeah, definitely. Reke ngwĩre. Twambĩrĩrie kũnyua nyamũ. Kai. Cikĩambia gũcika. Gũcika. Ya. Niĩ ngĩigua nĩ ndaguthũkio nĩ kahinda. Na ndĩkĩora thĩiniĩ. Ndiuma nja ndengerete. Ero nginya ũngĩgĩtigire Kai. Ndiuma nja ndengerete biũ. Tondũ mũramenyũra cioro mwĩhithĩte. Ĩni. Ũkiuma. Na rĩu ndahĩkwo kahinda nĩ goka biũ nĩ kandwara mahenya. It's bad. Nĩ ngũgĩthũkia nguo. Aca no way. Ngĩteng'era o kĩrathi. Kai. Ũgĩkorwo mwarimũ. Ti preps rĩu. Ngĩigua gũkirĩte ki. Ciana ikirĩte ki gĩthomo. Ngĩthi harĩa thutha. Ngĩrekia ũhoro.
Na ngiuma ndege tegicoka kioro. Njiguage andu manegenire. Ngeciria nengi. Ngauga ya. Oh Lord. I've never seen that. Ngetiga nyamu ndatigira hau. Ngihonoka. Ndahonokire na ngihonoka ciarera tondu mbarere ndatungirio. I've never seen that. Nyamu etigwo yo. Kore nitugakeina kore ithuĩ. No ithuĩ tukaina agathabari. Tugakorwo twi kuria Limuru. Ona we no uke wahota kuga kiundu uinuke na mbiru ngima. Uinukirie mami wanyu. Mami wanyu eho. Eho. Tagwo nyina wa Ngugi. Nyina wa Ngugi. Kana Susan Waithira. Susan Waithira. Wa Kahiu. Koguo na mutheho. Etagwo no kimainukirie mutu. Etagwo Michael Kimani Kahiu. Yes. Mundu witutanagiria muno wira-ini wake. Aruta wira uriku? Yeah, he's a farmer. A professional farmer. Tondu arimaga ki? Arimaga mbembe, ngwaci, thukuma. No turamu advertising ni muigua. Yeah, definitely. He's a professional farmer. No, ari mason. Oh, that's good. Yes. Oh, ari food wa kiria. No, ari food wa mahiga. Yes. Guku ni tugithomaga watho twarikie kuriha biru koguo ni waigua Friday twi Limuru no Wednesday ino ni ngwirire turathi kuhingura bengi niguo andu matige kuiga mbeca mikondoro-ini na mitungi-ini uguo ndironire ati mutungi muteme wikiritwo mbeca kuu thiini surely nduthie bengi NCBA bank na ndugagitware mbeca cia gukiiwo please. You know 40 days of a thief. NCBA bank ni turathie kuhingura ruhonge rweru Wednesday. Koguo surely this is a very busy week. Wednesday tukorwo twi Ruaka Kiambu County Kiambu ni tuoka muno tuhingure Ruaka branch NCBA hare Eliza Fan Plaza ukayumiria Wednesday no kuma thaa 4 tugicanjamuka na tugakorwo tukiaririo nginya na ataramu a NCBA bank magitwira maingi megie honge no njeru na products cia NCBA bank iheo mama mugithi ni ukainirwo ni Waithaka wa Jane nigetha naguo muthenya wa Friday tuthie turuge ngima kuria Limuru kuri andu ingi muno niwe matura maria maricairie Limuru Lironi Kwambira Gikuyu he hangi hetagwo Thigio ni hari hangi hetagwo Nasho Ruthegete definitely makoimira muthenya wa Friday turi ngima ya kavagara na mainukie mitu na guku ni turi no horo wa vuta mkia ati ni ugukorwo wina mbeca ona we wa ndiritu no nyende ukorwo wina tubeca nigetha ona wakeinuka ukimahecia kameme ugakorwo wina korugari ga gibeti noguo ona haho bataraga tu ukurigia kwa vuta mkia ukahora star 246 hash na ni free star 246 hash ugacagura kiondo gatagati wa kia 20 50 igana kana ngiri ugagikira pin yaku ugatanya kurigia thiini wa vuta mkia hindi ciothe niguo wihotanire na muthako ucio ni uhetukitio ni BCLB license number 895 ati ndakwira ukuhura star 246 hash star 246 hash exactly vuta mukia nyamwe wanyuire ne umire mutu no njigua ikara mutu miaka 7 ru kwaje na to miaka 7 rohitio kongorio ni gacau ngai umenyuite yore miaka 16 egathuka ngai akiri ukaigwa ne cia tukana na tombo tugutwarana wa ndiritu nginya thaa 7 no nginya thaa 8 actually umuthi nguku introduce nginya kwi mutungatiri ahota gutiga akuhoera witagwo Pastor Beth ni urona to kuhonoka umuthi kana tombe hakuhonoka ne fiu ndungihoera chairman yes ni muhonoku ya piu koguo we wi sawa kuma datiga bangire ni ndagerire ni wagerire koguo we oke tu ahunjia athie koguo ndukwenda gucokera thutha wake not today at least not repetition today no repetition ahunjia thie na hone ukora ni ndage ku introduce Wakiri na Wakiri agukorwo ena ndagika nini tondu gutikire na maundu maingi wikuona umuthi smart itagwo smart casual
Yeah. Na aragia githungu ta giaku na ngoni wa thoita. Dressing to kill. No way. Koguo ndahandite muti. Oyo. Ata kuoho. Dressing to kill. He has not projected a tree. Yeah, exactly. Nare na ndoro ciara. Na timurire. Karibu sana Wakiri Harrison Kinyanjui. Umuthi twina wa Ndiritu. Ndona. Na wa Ndiritu no wa Kiambu County. Niguo. Umuthi ni ogire oke anjikarie. Tondu na waria tugituraga nao ni mathire guikarania riu eikagio yo engi ni urona uria ngerete na gutigana ki. Oh yes, most definitely. Karibu sana Wakiri ni turanitwo. Thank you. Umuthi ni muthenya wa kuhanda miti koguo ndirenda ugeithanio twire kana we ugukihanda oimira kana ndige kuhanda. Reigwa ni nguhitwo tathia. Ukuhitwo tathia kora tuika you will be arrested tondu ati you are dressed to kill. Riu kioho ni gitoi. Ona Wakiri umuthi ni ukuoho geithia muthikiriria Wakiri Harrison. Wa kameme akugeithia handu aruma. Ndu citu nacio ni twacigeithia aria mugikorwo muri ona aria matuhitaga thirikari-ini aria matarakenio ni mierio iria ya uma ona inyu no twamugei ni twi ni muthikagiriria na murumie hau na mutigathenge tondu ni wega gukorwo wina mataro na riu mataro maria tukoragwo tukihe muthikiriria haha tukoragwo tukimuhe na ngoro njega na ngoro theru na tukamwira anyite karamu na karatathi andike nigetha athia bare na rongorerie na one ni maturamwira tuwega nige kwira mundu matuhuhu mundu matari na miri mundu matari na maguru na ni wega muno tumenyete ati thirikari ni ratagarara watho na njira yake hamuno riu maundu mamwe mari wenda twariri ni kuigua ati kuria Congo Brazzaville mutongoria wa bururi ni athire kuo na akiaria akiuga ati waigua ni ukwenda gucera Kenya waigua ni ukwenda guthii Mathare waigua ni ukwenda guthii Gicua-ini uka Kenya ndugwitio visa riu ni katiba ira twahitukirie 2010 article 135 ni akanirie president ikimumukana ni ikimwira ndukanagirie kugweta gutaukwo kugundu wako hamu Kenya utandikitwo no gekirwo muhuri na kirori gia thirikari. Yes, the visa restrictions. Article 135 ni kanitie president uri hari arugama akauga riu nginya riu no nginya Ndiritu uhande miti igana rimwe na wikire kiria-ini thimu-ini yaku na kamutiga ugathi gakinya mieri iri takana gaku kahura mbica ugatumira nitugukuhe app nitugukuhe hari urikagia maundu ta mau mothe ni makaninanie ni katiba. Article 135 muthikiriria article 135 igana rimwe ria 35 hau gitagwo kipengele kana ibara nirite president ndukanathi handu duka-ini kana uthie ndunyu-ini wajie gutangatha uge undu uyu ni ndatangatha umuthi na kuma umuthi muriniaga ngima ya kabagara na mutikanarie ngima igi nyuragitangatha no nigerekano muthikiriria nigerekano riu koguo ri uguo aragwetire Congo Brazzaville riu ni aratagara katiba na riu he maundu mangi tutangeria ona ni arathire haria article 132 1C ya katiba yugite president urugame haria bunge-ini utangathe maundu maria mothe mekitwo mwaka muthiru makuhingia katiba na makugitira right cia Akenya. Katiba ndimwirite hau president waruga mahinda riu turidu utangathe maundu maria mothe kiama giaku kihingitie maundu maria mothe kiama giaku kibangite riu agiri katiba yugite agirwo ni gutwira riu maundu maria mothe tuhetwo ni mabururi ma nanja ngirimiti icio ire itagwo international treaties international conventions international protocols mau mothe gweta mwaka ucio wi hau ri Kenya agirwo ni gwika atia Kenya agirwo ni kuhingia mariku Kenya hingitie mariku etigitie mariku hau gweta Kenya na kombete
thire uigana atia Kenya ikombete thire uigana atia irihite uigana atia niki gicunje kiria gitigarite niki igana atia tiga guka haha gutuira ciringi 10 iria irarogotwo Kenya ciringi 6 cirari kuri hathiri mukire mukimenya na riu ni gugira magoti ringi ona kiko mukire mukimenyaga ono ku thirikari tugo mukirera mukira ati ni rathie ni muroka kuhanda ithigi gwi thirikari na tikuracia muracaririe thirikari no ni mukuru muri hengirigana rimwe kuongerera aratwira ati ndahingitie watho ndanahigia katiba nyitirira hau tondu macio ni maundu maria tugukorwo tukimurika umuthi na twendaga gukorwo tukinorwo watho ni ataramu a watho nikio riria twina watho turehaga wakiri riria twina ugima wa mwiri turehaga rigitari riria turenda njorua cia kothi turehaga aria magereire thabari riria twina mageca ma muturire counseling turehaga apostle riria turenda kuhunjirio muthi ni tukurehe Pastor Beth koguo na riria turenda kuhinyia kiwatho twenda kurehe ataramu a watho aya nio makoragwo mathomete watho magathomera watho miaka mingi akwi mugwanja magatura magoti-ini acio nio mataukitwo ni watho na tukwanjiriria na uhoro wa ukoretwo ugithiururuka muno wigi the new increased fees and government services na ndagika imwe nigetha umuthi tukorwo tukirora ciuria nyingi uria kwahotekeka na ndagika nini uria kwahotekeka tondu of course it is an easy day, it is a holiday twanjiririe na hau tondu ni njui ni uthomete gazette na kuratuika igoti-ini riraringire uhoro ucio na rirarugamia uhoro ucio koguo ndikiui what is the way forward riu ri kwina maundu matatu na ndikwenda kuga haria hake ciara ici thatu atuonagia president wabere ni kuga marongerera magoti maya matumeire watho ria wiho tondu riu wafara werwo ati kibandi kiaku ati ndiritu ni athiite handu riu agikora muhatike na maundu magi riu kibandi giake tukorwo ni giagwire agicoka akiriganirwo kana kioro gikigwari akiriganirwo ri nienda kibandi kiu kiora atekwenda kibandi kiu giake orari riu watho ria wiho ri witagwo Registration of Persons Act section 9 subsection 6 na muthikiria no uthome nigetha ungigathi witio thendi bia ati rehe bia ciganona tondu kibandi giaku ni kiorire watho ugite ucio witagwo registration officer ucio rakuhe kibandi kiu tondu giaku ni kiorire no nginya umuhe itumi amenye itumi and watho ugite na igiguthomera na hinya kimoni monire ugite atiriri section 9 subsection 6 any person who loses his identity card wate kibandi giaku ugithiona uhuru genta mundu agira muhuko waku ona magia accident ni wagi watito ucio watho ugite any person who loses his identity card shall without undue delay dugeterere dukaigia ati kwari mieri 3 mithiru kwari mwaka muthiru shall report the loss to the nearest registration officer who on payment of such fee if any as may be prescribed and subject to such conditions as may be prescribed shall issue to that person a new identity card within a period of 14 days from the date of payment of fees, provided that if the registration officer is satisfied that the loss was through no fault, no neglect of that person, the new identity card shall be issued free of charge. Yes. Free of charge. How ni hoto wakururira? Wakururira hau. Riu watho ucio niguo mwi hau. Wacoka weherio hihi riu gude ugatirire aya marathie kwambika watho mweruri ni gutumumai kana riu wona Professor Kindiki na ni muwakiri ni gumuhe gitio na ndiraigwo ndimucindure kana hane ta ndiramunyoruria no niki wariganirwo ati uguo niguo watho ugite ati akorwo kibandi giaku ni kiora na ti wendi waku na urari mutino no wagirirwo kuheo kibandi kieru utekurihio ona dururu eri hatuika ati atiramakania onoko ni gutunyura tunyuro indo ciaku onoko ni gutharikirwo ethangiri giri
ngirigiri niki turauga ni atiriri tondu muragani ure ugwetagwo Bill Gates ni mathira magitungana na mutongoria kuria State House kihitho-ini undu tutoi na mathie mago manari ni acokire Bill Gates akiuga ni ndi na mutaratara wa gutwarithia ibandi ici digital ID thingima project etagwo ID 2020 na riu tondu ID 2020 ni tugwika andu anyu a Kenya digitization koguo itikira wewe president nigetha ni joene mwerekero uyu ni joene project ino nigetha ngorwo ngimuteithia bururi tucoka tukigwa ati PS ni arugama nigwa gutire ona dururu tukuriha ku riu haha ni ho turute murigo urikane muthikiriri ino iretwo digital ID ino marenda kurehe ya gugutua ati gutiri undu ungika gutiri ona wa mukiri wa utugatiri wa honge ciothe cia thirikari kana cia county utari na ID mareta digital ID uririkane iyo ni ta kuhe kibandi kieru reke tutigithorani haha tikibandi gyaku kiora we orahe ukibandi muthemba mweru uyu mareta maisha number eno ri ni ID riu ni kuhariria marahariria nigetha magukamebia tabanga tahura bica wone ndiritu ni urahura bica neguo kwina andu milioni 20 mekwenda kibandi kiu kieru kia digital ID itara mathabu mau o mundu ngirigiri riu koguo muragani ucio wetagwo Bill Gates na no athitange angienda Bill Gates etagwo genocide etagwo eugenics niguo mendaga nigetha tunyihe guku thi na twagwetete hau mbere riu ri egukorwo akiamukira bilioni cigana tatara 2000 times 20 million nigetha uheo kibandi kieru kiu kia digital ID ni itatete no nginya ngorona giki kieru matirakiuga uguo na nitwari haha ida yetuku na tukiuga section 26 ya ino maneta the Social Health Fund Act na korwo we senator uconoke muno haria waruma haria uikarite ati no wahitukirio watho tocio na ndwatetire na ndwareganire na ndugite ati watho ucio no wakuhinyiriria mu Kenya hakerwo ndungiamukira utungata wothe wa county government national government kana honge cia thirikari kana honge cia county utari na digital ID yo na we Social Health Fund wadikithitio uguo ni gukwira atia mabangite uria mekurogota mbia icio riu wakeri ni atiriri thirikari urugo irakiuga ni haruri na ndina mbia ari ni irakira gukirogotana mwerekero ucio na riu wa muthiari haha ari hahitukitio ati mbia icio ciarogotwo na njireo ukuriha haria ri wewe wika hati mundu wa gutetera ona ciama iria cietagwo cia civil society gutirio na kimwe giukirite ikauga uguo iutiga igotire rakirugamirie tondu ri wa watho toyo ni kurugamu ni tugugieterera tukione uria igoti rigugitua Wakiri Machakos County kana Machakos Country Bus Station kora twikire station iyo irugamaga bathi ati mugundo ucio ni wa andu kiumbe tamaka riu ni kuga ati nitakuga ata country bus gutwike ati stage ona ngari iria ciothe igeragira stage teyo na nino ya Machakos Country Bus Station ati ni ya mundu kiumbe ngari iria irugama kuu traffic I don't know do you take tondu of course wagitwika it's ni ya mundu kiumbe kana mugundo ucio ni wa mundu kiumbe ni gukiuga Machakos Country Bus Station ario the manungagia gitunguru ngari icio ciothe irugamaga kuu the traffic aria mathire makiamba mabiacara kuu tondu ni ukiui kuri andu makihukaga kuu kuri andu makiri na nduka nigetha mugieterere horo wa stage gutiri mundu utar understand uikara ho kanyuaga thota ukaguraga kuo ukaingira haria ha M-Pesa ukaingira haria ka ATM-ini kuu guothe kuratuika ni kwa mundu kiumbe. What's your take on that Wakiri? Niguo nani kia Machakos Country Bus to Machakos Country Bus to Machakos Country Bus uririkane muthikiriria reke gucokie thutha hanini riria kwari na bathi cia muthufari citagwo
Kenya Bus Service. Yes. Kenya Bus Service ni kwari na agreement 1932 na agreement yo dinayo todo ni twatwarite cira wa Kenya Bus Service nguthitanga thirikari ya Kenya na Nairobi City Council. Ti county hindi go tiari county tiari council. Agreement yo yari ati Kenya Bus Service mena share manyitanite na Nairobi City Council. Nigetha Kenya Bus ikaruta service cia muthufari andu magakuagwo Nairobi na nikio giahaicire bathi kuria wika ngemi namba 23 icoke kurehe gicuka tauni ucoke uthii buruburu yetagwo circular na no namba 23 ndi gucenji na bathi gemire ka ngemi thaa 3 ni weragwo thaa 3 na ndagika 8 ugukorwo wi gicuka thaa 3 na ndagika 22 ugukorwo wi buruburu na ni weraruma no agreement-inĩ yo ri Nairobi City Council yari eheane irute bus station mugundo ucio wa bus station wari the wa Nairobi City Council umuthi wi moko-inĩ mao ma mundu kiumbe. How? Country bus service riu tondu bathi cia mundu fari ni ciagiritio na mutaratara ucio wa agreement tondu riu Nairobi City Council yaugite akorwo ni twakuhe we muthufari nawe ndugarute bathi ciaku utware Murang'a utware Karatina ukuwa andu gitwara Githumo kana kuria kungi ni magiritio wari muthufari Kenya Bus Service. Na utiga hindi ya kurigiriria wathani wa Moi ri niguo bathi icio cianjirie guthie 237 Thika na Limuru na Gikuyu no itiathiaga mbere yo tondu wa agreement iyo na muthigiriria ungienda no nguhe copy ya agreement iyo it's a public document. Riu kuria nakuo country bus ri country bus station wari mugunda naguo waigitwo kado ati ici ni bathi riu cia gukua guthie naja na nikio ungiathire country bus station wenda guthie Vihiga wenda guthie Nyeri wenda guthie Murang'a kana Eldoret kuria kungi guothe kuuma nja Nairobi ungiathire Kenya country bus station. Riu kajo ya kirogotaga bio guo no atia umuthi ati mugundo ucio wi moko-ini ma mundu kiumbe ni ukororia wi Nairobi City County ni ukororia ratwarithio ni magavana maria mekuo na MCA hindi we gitwari haha ari ndagwiti na ngiuga nyitira hau tariu country bus ungenda gwiciria traffic ya andu aria mateithikaga na stage yo ni traffic ya andu taigana katari millions and millions bathi iria ciraingira kou cia andu aitu cirare ha mundu uramukira ucoke wigue gavana mugima akiuga ati Nairobi City County irarogota ati million 6 muthenya ati million 6 na ucoke uigue here hari ona andu kou Nairobi maraka ma flat na bathi ici ni irihaga na riu ciatuika riu cikionja na traffic iria iko ni ya makiria ma million 6 in a day ya andu aria maingiraga country bus gugucoka guthie atia MCA ni kimareka ni ndigajugire nao ni maragithii magathandurirwo ri magakienyurirwo ri andu aitu meku no uratetera ni andu aitu riu we muthikiriria ni mutigitwo hau uraguo ukinywo uhuru ngeta wikuore ungitondu aya ni mathire na makiiganira na no nda ciao meciragia na magathi makuhahama utuku na muthenya ukahuragwo ngeta na ni wacio tondu riri MC magite gwita gikaro niki gerite go special sitting ya county assembly nigetha morie atiriri mugunda wa country bus station uthiite moko-ini ma mundu kiumbe na njira iriku uratuika ni wa mundu kiumbe niguo riu ri nigetha utuike ni wa mundu kiumbe ri hau mbere ri kindu gitagwo Nairobi City Council ri minister wa local government ari kurigana na watho wa local government act ari we mwenyewe ahitukie na gwikirwo Kenya Gazette na hindi kwari na Nairobi City Council no nginya kanjura magiikari na magina giikaro ya kuhitukia ri witu ari kugia na kindu gitagwo na kimoni resolution hiyo iha na minister wa local government hindi ni yagirirwo kuhitukia na uge ati kurigana na itua riri ya council
niĩ nĩ ndetikira na hĩndĩ ĩyo arĩ minister wa local government arĩ Mudavadi wa muthia wa kurigĩrĩria arĩ Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni ekirire kirore kiu na korwo ni ekirire kirore kiu Uhuru Kenyatta wagirirwo na gitio kinene na gitio wagirirwo okono ekirire kirore wagirirwo no kuhitwo unyitwo utwarwo kamiti na we mheshimiwa your excellency Mudavadi akorwo na no ekirire kirore kiu na mugondo ucio gitunywo andu a Nairobi na muigi ucio wagirirwo no kunyitwo uhitwo utwarwo kamiti na umuthi akorwo Sakaja niwe wikite gikota kiu Todo nini jo hedi ya Sonko kedo takiu gitie kikite hedi ya Sonko todo nini tuwa kutara Sonko damu Sonko dago ina na akuru ni wakuruhana na kuru wa utagara na wado na gukinya raiti ya muigi nyiru Canada diumo wa utara kana diumo wa ko era shira ucio wa gutetera na gitikira auni wikuona hedi ya Sonko ni aregete munu na gatetera muigi miguda isoke moko ina mamuigi ndi umuthi uyu uri Sakaja nekirite kirore agoro Sakaja nekirite kirore riu ucio urauga ati niwe mwamukiri mugondo ucio ati niwe wagirwo no kunyita ikatucoka hari article 40 sub article 6 ya katiba yugite mugondo wothe wamukiritwo ni mundu na njira ya ngugo na njira ya ihaki na njira ya gutangana na watho ucio ti mugitire kikatiba na ni title yagirwo ne kunwo na ucio wothe akorwo amukirite bia icio ciothe anyitwo na icokio kwe muigi riu ni ngiuga atiriri rucio gugikia EACC ni magirwo makorwo ku makigutha murango wa Sakaja tatwiri atiriri ndite tureko turaigwa ati mugondo uyu ni wa mundu ati mugondo ni wa mundu ni mugondo kiube Sakaja no agirwo no gukorwa kiuga na CEC minister wa lands wana Nairobi no wagirwo ngoro akiwa documentary show that dena ciore cirona nia ati mugondo uyu ti wa mundu kana no wa mundu kirugita kwa accountability. Yes. Now mainsia mana ifu magirwo no gwita special sitting ya Nairobi City county magwe atiriri ithwe twe MCAs turenda kuheo macokio mugondo uyu uthiete ati moko-ini ma mundu kiumbe. Yes. Bia ici ciothe irarogotwo na ritwa in the name of na ritwa ria Nairobi City County mundu uyu amukirite ahetwo ni wathani wa county assembly na njiririku tondu kurogota igoti katiba yo yenyewe yugite ati gutiri mundu wina wathani wa kurogota igoti tiga honge iria cia muritwo. Yes. Ruhonge ruria rwa muritwo kiwatho ni KRA. Yes. Riu we wathie kuria to county government to county government niyo eheanaga watho wa gwitia magoti the wa county government. Yes. Riu wathi wa mukira bia kuga u ni mugunda wako na nie kumukoborithie ndimukoborithie witau we wagirirwo kwaja ni kuhitwo tathia gutanakia ukuru wikorokoro-ini uthie kwaja ukamire na kigokora wi kamiti na bia icio ciothe wa mukirite na njira teyo ukororithio ugu niguo kwagirire kiwatho na ni njetereire na riu muigi wothe riria kuria country bus ni magiriwo ona kuruta maratari ma monani ni ndihagangania aria mena tutuka kou na matatu icio na korwo mari haga county government iri ni tugukiona haha hena njira ya ngugo gatagati ka mundu ucio na county government kugu mundu ucio ramukira bia icio ni agirirwo nake ni guthuthurio na nikio turona ati andu ni marahaica ndege magathii South Africa tukagwa ni magurire nyumba kou ni mathire America tukagwa ni magurire no ukorwo ni bia ta icio macoke maikie muthii bara mu matatu bara Reu mundu wa matatu guku Kenya atwikire niwe utungatagira borithi cia Kenya mundu wa matatu muthe agiuga tugereke twite sako imwe sako A kana sako B sako A magiuga umuthi kuma rucio ni twatwitwa tutigathie kuhaka muthigari ono umwe haki mahuthagira njira ya tuge Kangundo Road mauge tutikahaka mundu riu thigari icio ciothe cia Kangundo Road ciandikire sako ni mugathi igoti rucio na wone tukaroka ku igoti ngari 50 cigathi gukimana ku igoti-ini thigari nacio ciuke muthenya ucio ciroterio maige tukaroka guku rucio ni tukuhinga wira ni tugoka guku thigari icio tondu itirarogota kinduri
na ciathi kuria ciarugamio kuria igotini cietereire macira mau ni kurugama macira 50 maruta wira matingi ko riu kuma rucio nao magatigana ngari icio cia sako tigana nacio icio ni rimu ciathire gutuikaria kuria magotini guku tuhutage na tutiragota mbeca say no to corruption say no to corruption no nuona sako ni ahonokia bia no thigari icio nacio tigucoka gutungatwo na njira ya ngungo na ihaki na mahaki ni sako thigino ya andu acio matatu niyo yatungata thirikari ya Kenya gacoka ikaranga andu acio matatu ikauga matiri na kiharo nikia muno so unfortunate ni tugugirumirira tukiigwe MCAs na Sakaja governor wa Nairobi kana tutume Ndiritu kana tugitume Ndiritu ni akorie githungu ithe wa Ndiritu ni we githungu kirojo kia watho no penal code na dio ni ndu penal code atirire Wakiri Harrison to ndrenda turugie itha ni gukoretwo na kiriro kinene muno kigi the cost of living kuma mabishofu ni turigwete maria wakorwo kwina too much pressure toigure mutongori wa bururi ari horo wa cost of living thini wa state of address na of course ni gukoretwo kurituhite muno na makeria tugathagathagwo ni gukurituha makeria ni kuratanywo minister wa energy Chirchir ni aragwetete kamugweto na maguta no mathiugu makinye ciringi 300 kungikorwo ati bara ni guthi na mbere na warumina tondu ni guthikagiriria gatonyo rucini ukaigwa mabururi maria turiganitie namo maguta mao matiri iguru muno ni kuguithia maragwithia maguta riu ugakirigwo what's going on koguo the cost of living tuna ndagika imwe peke yake okay garama ya maisha ndagwetete hindi wengi twari ha na ngiuga wa mbere mutongori uyu ni athiite akaingirana na kanyitana na andu acio marenda gwatha thi yothe na wathani wa ngoma cio metagwo makurehe dini ino riu ya climate change na ni urona aratangathirie ati umuthi ni muthenya wa kuhanda miti oro uguo na ukerwo uthie hure bica app riu ni andu acio arenda gukenia riu ni andu acio mamwirite gaka niko karatathi wagirirwo nona point ino urumiririo nona point ino ucoki ugumie kihiko ucoke umaigirire magoti riu ri ndagwetete ngiuga atiri dini iyo ya climate change dini na nuona umuthi ni ahe muthenya wa gukungwira na ndaiguire thirikari ningi kiuga ona ni tukugwithia ni tuguteaniria utamaduni day riu dini iyo ni irauga atiriri ati kwina carbon emissions ni muraruta riera muno ria carbon na ukugu ni twagirwo ni kunyihia uguo magitwira ti ure jitikitie ni jitikitie uguo igara ndito ni jitikitie riu ri carbon emissions ici ri gwatuka mwanyihia gari no huthiri wa gari ri riu ati carbon emissions ni kunyiha na riu ni ngiuga atiriri akufukuzae akwambia inenda uguo nuguo muthuri ugaga riu koguo haha ni ukongererwo ni ugumirwo ni bia cia kuhuthira gari yaku ucoke utaranirie ni marenda kuongerera igoti rigiritwo motor vehicle circulation tax iria tukiriha insurance yaku na riu wenye ukoragwo na ngari nene we ukorwo ukiriha ngari nene na Ndiritu auga ati umuthi ni kugura kaviti akorwo na kaviti riu yake ikoragwo nyinyi tax iyo riu atukania tax iyo retwo motor vehicle circulation tax ati ukihuthira ngari yaku no matigugwitia riria ngari yaku wamira mahiga kana yako magwaku ucoke uri hiyo thogora iguru wa feturu ucoke maguru no mwe kuongererwo magari ucoke ukore spare part na cio ukore ndore ni rahaicire ndore ndironeka Joe Biden tutimareka ati na ndora icio ni baigiri mathanduku mari kuruguru riri na ndironeka for sure no ankenyita riu ri wero spare part na cio ni gite goro kugura ucoke we mwenyewe ukorwo we na mahuthiri maingi muno ukugumirwo ni maundu mau mothe makumire uremwo ni kuhuthira ngari yako umige hau ni mahingia uria morotete audio hau gatheti ni roigete last week 12 billion mbeca iria KRA itete ni undu wa andu ukorwo maigite ngari micii tuge maguta ni mabatira na riu marakima 217
Dressiria is exactly what you're saying. What do you do? Rigidania how, be Sionisia, or so eke ate, egudi quarry, Kurio area. Matohe. O aso ai Makobe. Makobe bia disia kutuariria fururi. Ucoke ririkane ha turona kirugeta go civil service. Atomandikitwo wira. Aria matararuta wira. Ucoke uririkane na muthikirire ndakuhora ndironire hena andu maraugi ni ukwara gucoka kuri hada M-Pesa. Wacoka gathi ukare hana handu na M-Pesa okerwo P-bill ndiraruta wira. Na ko tondu andu marenda kuhutia bia fari na thirikari irathi kuigata andu ni matuanirwo dini eo ya climate change ni mundu uyu. Riu ri we arerwo mwahanda miti no hande no tuoni no wahandire miti yo ni tugukuhe kindu gitagwo carbon offset money bia ati riu no wani mwahanda miti ati ni gucagia carbon dioxide eyo irahihio riu nona wambere ni mwanyihia ngari kuhuthira ndaramakania gutiramakania mwana wao ati we ni uragumirwo ni muturire ati we ciana ciaku ni iri gumagirwo ni guthi thukuru na maguta mambate niki todo ndarathikiriria makaya ma Mukenya ndaiga atia ni atuikite kana agatuika we arathie kuhingia uria mioronto yacio na nioronio mutongoria ndagwetete hindi ingi na thikiriria mwe akumakiwa ai ni wagani wakinya muno mukuru ni wake murehere orakimuonire ni arokire guku State House ni arokire na no ngirora ona we kihiko-ini andu makihikania nona muthuri athia mwena worio no yurahikio anyitagwo na guoko kuri agegera guoko kuri uyu muki uyu mukoroni uretagwo King Charles ndiye king wako King Charles araria mwana murio ugure gukuonia taukirwo we munene we warathana we urauga riu uyu nake guku ni gwake agiru no gukorwa giathana no uratongoragio ni King Charles no ririkane no makire State House na mena sabicio the State House matura na cio riu kuria Henry ni arathia kuonia urumwa toy na kuria taringira kendi icio ndikuikira hau no ngauga atiriri muthikiriria hena muoroto ndikuhutia icio hena muoroto wa gukugumiria muturire na muguo raugire ciraumire nene chiriki magana mau ugacuthiriria rita ati ni ya petro chiriki magana matatu no kuria Tanzania ni kugwa iragwa kinya Museveni na kerwa ni agumirwo ni uhoro ndetono de kwenda Kenya yinu kuhama murahama Uganda tutikwenda ili tuliguragira maruta maitu direct kule tukwenda na kiugireta kwa government agreement Museveni rika kena dumani ni muno jiru china ni turona hau mugacoka mukarehe kivike kihau mabroka gatagati tutirona tutikwenda riu nikyo ndauga atiriri uyu aingirio dini ya climate change ni atumuma na nocio maundu magireka guthukuru higure makuhanda miti kana NYS na ndaiguire hena andu angi mandikwo ngiri ithatu ati kuria forest ati forest rangers ni magera utawira ucio no muthikiriria wewe hare estate ni kuria ona gutari tiri wa kwarorero thio kahande miti na nduna he ukinya bathi iri ungihaica ukore hare hena iria ukore hare hena mugate uria warikia ora tumai to kwitho ndoro tondu riu ndirwe kwa ndano na ndoro andu amuranga ni hau ni marakena na ndewe ni matharu hiyo kanitha ciao kanitha ati nigetha kwa affordable housing niki hamuno riu ngaigwa atiriri muthikiri ni koratharirio kanitha igire tamaka ati nigetha kwa affordable housing na hau kugwetete horo wa migunda ya Nairobi kuyu ona ni gweda ku na ndaigwire thirikari ya Murang'a County public spokesperson mundu gwetwo Gucu ni araugire ilu ni twatete horo na ndeto eno ya andu gutharuririo kanitha ati nigetha gwa kunyumba cia affordable housing na tutimenyithitio na andu ba Murang'a mukire mukimenyaga eno ni thirikari ya national government yeko utithwe uguo ni gukuonia hena mitaratara irarumirirwo ja ya wendi wa muikari wa Kenya goria ni twacoka fiu ukoroni-ini alright onake Mukenya akigwa riu uria kuragithie na ni ndirairwo ni mafanza ingi muno a diaspora especially nginya aria maratwirorera ohoro wigie taxation thiini wa airport na ndagike mutu wakiri riu uhoro taxation ya kuria airport niki hamuno
tondu riu haha niho ningi guga article 135 ya katiba ni giriti ne gakania president ndukana kiringu wanywa cai wi hari yoni ucukiri ukaigwa riu nugutangatha uria watangatha ni hakana ni riu ni unatiui no athire president akiona ng'ania kihituka na mihuko mingi muno akiuga andu acio ni magiru no kororwo kuma muthi ndiui no ni hagiriwo no gukorwo ni kuri watho uri kucio na ni watho wa KRA urahuthirwo KRA Kenya Revenue Authority wakuga ati no nginya uri heigoti na hindi iyo andu acio the maratura moka kuguo na mihuko yao makahitukirio no wagiriwo no kuhe mundu to ucio notice ukamwira atiriri kuma mweri wa January kana mweri wa December ukiri ukimenya ukirehe muhuko wina indo giki na kire na kiria ni tugagutinia igoti kuringana na value ya kindu riu ria wathi riu thimu yakwa ni nguru riu thimu yakwa nguru ri ndathi nayo ndoka mundu ria wakiria tondu yake koragwo na gacicio gakari kuri ona yakwa geciria ni njeru ndirona riu wagiriwo no kuri habia ciganona how do you do itagwo arbitrary na ndingana niki watho ndugiukirwo muthi ututhuki uguo na ndeto no coke uge wakiruwa ndirona thayo yaku value no nginya korwo ni milioni na riu koguo urihe igotiri hano no riu uguo ri ni urathi nginya ugacambia bururi wa Kenya ati mundu mugeni mugendi ni oka gucera Kenya noka ena kamera yake riu tiga riu ndimu ici to ni enda kuhura bicari ni athia cige na kindu gitagwo professional archive ni eguka riu na macini icio na kamera icio acoka akerwo ihi na tondu rafangite uhuthiri wa bia na njira teyo ugathi ukamugumiria ugacoka ukamurituhiria na akaigua ni ahara riu ndeiguire ati indo icio ciothe iragotirwo na njira iyo ni gucoka ihuru munanda auction oye mundu raugite marandagi na parachute makarari na parachute rugo kumirira mwena uria ungi wa kiria nigetha urire haria heigoti heigoti marugite atiriri indo icio cirarogotwo cikahurwo auction neguo ni maratangathire ndirakuhitha haha ti akwenda guthekia ndiritu na minyo it's very sad ni no gotire itathekaga tondu can you imagine it's unbelievable niguo riu ri tugakiuga atiriri niguo ngugaga na nigugwetete hau kabere he watho wiho wambikitwo wa kugitira mundu witagwo consumer itagwo Consumer Protection Act. Protect these consumers. Na tiga watho ucio wa Consumer Protection Act. He watho wa we katiba-ini Article 46 Article 46(1) ya katiba ni yugite we ugikorwo we consumer we muguri wa kindu we muhuthiri wa utungata nwagiriwo no kwamukira utungata ucio na mutaratara wa kiwatho itagwo Protection of the Consumer under the law. Yes. Riu ri he aria makigura kindu mageciria ati watho ucio no agutungata we tu no agura kindu no ukigura kindu uratungatirwo service ona hau watho ni ukuitire tondu riu mundu uri urakutungata na njira iyo atagarara watho ri ni wagirirwo ni kugitirwo ni watho ucio riu uyu immigration officer ni oka haria ni akutharikira ni tabi mwikoirwo we woka na indo ciaku ni uronwo tabi na kitha na thirikari ni racumikira indo icio riu ri he hindi ndagwetete haha na ngiona hena athikiriria kuma takenire ngiuga ati wihuge muno ngo Jesu aigire na kuiba kwa Afarisayo na kwa Herode na ngiuga Moi on steroids ani kuona JKIA irathi uguo thitima ikora niki marahitukagia hindi iyo tuku JKIA tondu macini cia guruthima na kurora itina kirora kindu kiraingiraga ii kuingira kana guthererio nake twirwo na ndege hena cio irobukire we ithu tugaga ni power blackout iwe mwena no ba blackout na tutiramenya he nguri rathereririo kuma Kongo
Ena toro nako. Hena indo irare. No ithuĩ tware gĩtheri na mboco kũrĩa Gĩthogoro, we don't think more. Ta wĩcirie tondũ hirio macini ya gũthima ndĩra na hatirĩ mũndũ ũramũrĩka. Ona we ũrona kĩrori nĩ kĩma harĩa airport harĩa ndege ciũkaga. Na ndege ĩyo rĩngĩ gũkĩte thaa 10 cia mũthenya. We kũguo ndĩrona ndege ĩgĩthiĩ harĩa nĩ yagwa. Kana ndege ĩyo ciathiĩ yabokerwo nĩ ĩkombũka kĩroko. Na nĩ yabokerwo na indo icio na tũtiũĩ. Rĩu nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ. Eke ndige. Tigana nacio. Tũkũhinga na ũmũthĩ tũrenda gũthiĩ kũhanda mĩtĩ. No tũkũhanda matunda tondũ tũkũrĩa matunda. Tondũ rĩu nĩ ũgũtũrwaria harĩa tũtigarĩte. Tũtirenda ũguo. Mũthikĩrĩria nĩ wega atĩrĩrĩ ũkorwo wĩna ũtaũku ũcio. Nĩgetha maũndũ maya magĩkĩka ũkorwo ũkĩmenya. No ũkorwo ũkĩmenya he ũgwati mũmbĩkĩ. Na rĩrĩa mũndũ atamuka auga Petro wirumie njohero no ririkane mũhuko waku no tũgũtharĩkĩra tũtirĩ tũrahũtharĩkĩra harĩa hakinya rĩrĩa mũndũ akwĩrire rĩrĩa ũramenya ũmũthĩ nĩ ta ciringi 200 ma 20 kana 217 lita ya Petro agĩkwĩra atĩ nĩ kũhaica nĩ kũhamba nĩ gũkinya 300 arakwĩra atĩa tuigire harĩ ha visa restrictions na nĩndĩraiguire Rwanda nĩ marahurire U-turn koguo ici cia visa restrictions visa wa mbere gũkoragwo na irathi cia visas to ĩmwe ĩtagwo transit visa no ũkorwo tuge ũrahetũkĩra Kenya ũgĩthiĩ Uganda kana ũgĩthiĩ Tanzania nĩ ũkũheo transit visa. Na visa reke njĩre mũthikĩrĩrie nĩ teria Karango arathiĩte India ararũgamio kũu marakoma airport na mũrwaru wake to matirarĩ na visa koguo kũu ti visa free no gũkũ mũndũ wothe no aingĩre rĩu rĩ mabũrũri ma Africa visa mũthikĩrĩria ũrĩa ũtoĩ nĩgetha ũtaũkĩrwo visa rĩ nĩ marũa ma kũu ũrathiĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio tondũ nĩ ũheanĩte gĩtũmi na kahinda no kahingia mĩtaratara na mĩkana ĩrĩa menayo ta rĩu ta gũkũ no nginya ũkorwo thecetwo na kĩndũ gĩtagwo yellow fever vaccine na passport yaku rĩ no nginya ĩkorwo ĩna blank page rĩu tiga gũthiĩ na passport ĩkirie kũihũra megũkũhũrĩra mũhũri ha rĩu ĩyo nĩ condition no nginya ũhingie mũtaratara ũcio na ũkorwo wĩna mbia cia gũkorwo wĩke no nginya uge mwana ndoka rĩ no ngakorwo ngĩthiĩ kwa Ndiritu Ndiritu Kenya nĩ igana nĩ ũmoĩ nĩ kũ nĩ Ndiritu ũrĩkũ ũraria ũhoro nĩgetha ũihũrĩrio harĩa ũgacoka ũkaheana gĩtũmi nĩgetha rĩu rĩ kũrĩa ũraharĩrio visa rĩ acio marakũharĩria immigration office okorwo wĩ Ngeretha akorwo wĩ Faranja ũgũthiĩ immigration office ya Kenya embassy ya Kenya nĩgetha rĩu ũkamatarĩria o ta ũrĩa gũkũ Kenya rĩ mathiaga American embassy na magathi makorio ciũria na makaharĩria maratathi mao rĩu rĩ Kenya nakuo rĩ no taguo na hena temporary visa heagwo ta rĩu tuge he mũndũ rutagĩra thirikari ya Tanzania nĩ mwandĩko wa thirikari ya Tanzania nĩ minister rĩu ũcio nĩ kũheo visa ĩyo temporary visa ya gũka gũkũ Kenya na he mũgendi rĩu nĩ akinyĩte harĩa ha kũritaya Faranja kana kũrĩa kũngĩ ekũheo tourist visa rĩu rĩ gũkoragwo na irathi icio na hena diplomatic visa rĩu ĩyo rĩ nĩ diplomat akorwo na diplomatic passport rĩu nĩ oĩkaine ũcio gũthiĩ ahĩtũkĩte ndekũrio gũtirĩ gũperembwo mũno hatirĩ gũthũrimwo ĩrĩa ndune wona hanini rĩu rĩ visa icio ciothe rĩ ũyũ nake kũrĩa Congo Brazzaville Ruto ndanakiuga nĩ irĩkũ no araugire atĩ Kenya mĩrango nĩ yakĩhingũrwo niĩ harĩa ndĩrona hena ũgwati nĩ atĩrĩrĩ hena andũ na ndĩracinwo no korwo wĩ Mũnaijeria kana nĩ Mũnaijeria kana nĩ mũtukanu nĩ matukanire na Mũnaijeria rĩu nĩ athoni Ruto nĩ athoni nĩ mũthoni na Nigeria twerirwo atĩ mwarĩ nĩ ahikirio nĩ Mũnaijeria rĩu kwoguo rĩ Nigerians nao nĩ ũmoĩkaine nĩ makoragwo na metagwo Yahoo boys aya mathia internet makona mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 70 kũrĩa nĩ aracaria mũndũ ũngĩmwenda rĩu magathiĩ hau magetue nĩ mekũmwenda no marenda mamũkame mbia Yahoo boys na ũhoro wa
dawa cia kulevya andu acio me ngumo ĩyo na kũrĩa South Africa nĩ maingatagwo tondũ wa ciĩko icio rĩu mũthĩ wauga atĩ nĩ wathengia visa rĩ ndwenda kũria mũndũ ũcio my friend, I just want to come to Kenya. Just like that. Because you know the president, he be our mon. And he know us no visa. Riu woka acoke ajie kuhuna dawa cia kulevya guku ciana citũ acigirie uguo ri tweka atia kuguo wiki ucio iko kiu na kuga ati ndekwenda visa guku Kenya no uthikiririe uria aratangathire ni kuria Congo Brazzaville ti guku Kenya article 135 ya katiba ni mukanitie agirokire bunge ni tuhitukie u niguo mutaratara kiru gitagwo policy itikirai gukoragwo no ona ko nitwathengia visa ri mundu ni tumui tungimuruta agikorwo ena wikinai andu ametagwo Al-Shabaab njigua mauma na harugongo KDF itu matura manyitiriria itoru ti gukingira kuingira riu bas wakiruta chukano no akiona riu kihani kiu no gugite mundu uyu riu ti Kenya aratungata ni agwire thi wa mukoroni na ni ukire haria mukoroni ucio ni muramoni munini ungi gauga na mukenya ni gwenda umenye hena mufango na mutaratara acio akoroni mafangite nigetha mamithure mathengie kindu gigwitwo mihaka Africa nigetha wauma Kenya no ri Ethiopia Tanzania na kuria kungi hatari kindu gigwitwo muhaka itagwo borderless world. Mona kahida muthikiriria the internet uthi urore mafueho itagwo 1973 Club of Rome 10 regions map 10 regions na region ya Africa itagwo region 8 iyo niyo uyu nake orotetwo oerere nikie kuruga kuuma guku athie Ethiopia athie kuria kungi tondu we niagirirwo nigu tugata mutaratara wacio akoronia cio nikio gukwira visa dikwedekana Kagame ni anatangathite Rwanda na ngundu dikweda tondu nirakihehereirwo riu aracoka reni cuku acoka ona ugwati uri ukumatuga niuri ica ikuhi muthikiriria na ndiri murathi tukihinga ica ikuhi ni ukuigwa na watigire watwira world coin thutha wa thikũ igĩrĩ gĩũka rĩu twĩre kaũndũ kega ũkĩinũka rĩu rĩ ica ikuhi ni ukuigwa ati visa ndukwendwo wi Africa ugithie Mali ugithie Ghana ugithie kuu tiga South Africa kana mabũrũri ma Libya tondu matiri region 8 region ya kanana na riu uyu arenda aikarire gaturwa ka region 8 na riu kuguo agika maundu ma kuingiria na kuhangira Kenya the wadi no iretwo climate riu ni akihingia mitaratara iyo riu kuguo ukiona ati ugirwa visa direndekana wi mu Africa ku tiguothe asa ndirenga hontuothe ni muoroto cio darahigia ati nigetha ithuĩ Kenya tugunike arahigia nigetha egune na ahigie wendi wa aria ngirikia na kasende kamwe just one Daniel augire atiriri wathani ucio wa muthia ugakorwo kwina regions 10 na ro mafuyo ya Club of Rome muthikiriria ni ngwenda urone we nigetha wihigirie wona kahinda thii wike iyo itagwo internet search ya 10 regions of the world 10 regions iria riu ucio uraumite Ngeretha angoka akamuonia na akamuhe na mitaratara iyo riu twi hau arenda ithuĩ tumithurwo muhaka witu ni twahingia uria umarenda ngauga ukoroni no agicoka twe namba cia thimu Wakiri Harrison namba yakwa ni kibugu 7 3 4 7 3 3 5 keda 0734 733 659 07
0734 733 659. Niweyo. Thank you so much. Wenda kwa na Wakiri Harrison 0734 733 659. Riu maundu magagikara uguo tukunoragwo kiwatho. Tucokererie thutha wa ndagika cigana ona ithuĩ twĩna nderitũ ithe wa nderitũ amakire arona na kanua. Rĩu niĩ nĩ gĩthũngũ haha gwatuĩka region na nĩ region ithuĩ agĩkũyũ nĩ twĩ region ici nyitĩrĩra icio igĩrĩ tombe tũingate Wakiri Niĩ gũthiĩ kũhanda mahũa rĩu ndigĩgaga nĩ metĩkĩre rĩu macio matingĩgucia carbon. Mũthikĩrĩria tindia thayũ na kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkore. Asante. Ona inyuĩ na Nderitu. God bless you. No hakikishe Nderitu. Yes. Ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Muciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ino neo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tucerere thutha wa Nibs Technical College, Kiganjo Road, Thika Super Highway, kurigania na Nibs Technical College. Kana utuhurire thimo 0113 22 8064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Hello. Baby dog. Mweneido. Kiongozi. Kwero wote gĩtoka gĩakwa. Nĩkĩ ũrenda? Ndĩ haja. Ĩraya mahingũrire. Kũ? Ndĩ gĩtogoro. Ndĩ Rwaka. Oi, na ndirĩ hĩa. Mũikari wa Rwaka na matũũra marĩa marigicĩirie. Twĩna ndĩti nawe gatatũ gaka. Ũkocemania na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Elizabeth Plaza, Rwaka Town. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatatũ gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Elizabeth Plaza, Rwaka Town. Tumagarĩtio nĩ bengi ya NCBA makĩhingũra rũhonge rwao rwerũ Rwaka Branch. Saa hii mambo ni rahisi kama kupunga upepo wa bahari. Raha jipe mwenyewe, stori za hela zisikupe stresi. Mtaji ukipungua kuna suluhisho. Karo ikikosekana kuna suluhisho. Yaani ukihisi matatizo ya kifedha, suluhisho ni Zenka. Kupata mkopo na Zenka Loan App ni one touch. Limit ya mkopo wa Zenka ni hadi shilingi 100,000. Zenka inakuza taratibu za kimaadili za ukopeshaji. Mikopo yetu ni rahisi, haraka, salama na yenye faraga. Jiunge na mazenka leo. Download Zenka Loan App leo kutoka kwa Google Play Store bila malipo. Jiandikishe na upate mkopo. Zenka, smart loans for smart people. Usijisumbue. Saa hii Zenka imefanya maisha kuwa laini. Kameme We wafata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme, kayo ka mũingĩ kayo gaku. Uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria, nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. kayo ka mũingĩ.
Magic inakuja kwenye ulimwengu wako wa TV. Televisheni ya Vitron TV iliyo na Star Times Inside Technology ni televisheni mpya iliyo na decoder ndani yake kukupa connection ya Star Times antenna na pia satellite signal. Star Times Inside Vitron TV inakupa zaidi ya channel 200 za nyumbani na za kimataifa, mwezi mmoja wa bouquet ya juu ya Star Times bila malipo, automatic system update, manufaa zaidi na kwa bei nafuu. Star Times Inside Vitron TV inapatikana kwenye maduka yote na wauzaji wetu nchi nzima. Star Times Inside, burudani iliyokita. We, takojera shafashinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kaliwale muru na matora maria marigiceirie. Gatano gaka twina date nawe. Okoshemania na team Shanjamuka. No shokyo negererio kigoco ni karago wa muraya. Oroho, okudio rwebone, waithakawa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ tumagarĩtio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Bocho irin bocha. Andũ a Nyĩrĩ nĩwe mainaga ũguo ndege nye. Mainaga ndege nye. Bocho marware o a Nyĩrĩ. Muranga. Nĩ Muranga. Muranga. Rũkere cikuhanĩrĩirie. Reka mũriganio. No nginya mũgwatanie kaũndũ kau. Bocho irin bocha. Bocho irin bocha. Wewe thiĩ kũcinwo we. Rĩrĩa ciana ciao. Atĩrĩrĩ ciana cirĩkũ? Kwaja he mũirĩtu ratũinĩire karwĩmbo. Karwĩmbo keho tũrendaga mũndũ ngĩina. Gagĩbindi tũreka gĩtagwo bũrũri-inĩ ũkũrire. Bũrũri-inĩ ũkũrire. Kũrĩa mwena wa YouTube. Yes. Na tũrakĩra andũ merorere. Ona gũkũ marakwĩrorera mũno live on Facebook. Yeah, definitely. Wako on. So bũrũri-inĩ ũkũrire rwĩmbo rũrainirwo nĩ kairĩtu gagwĩtwo Kĩrigo wa Kariuki kuma harĩa Scooter kwa Mũrage. Kũrĩa kwa Mũrage wa Modern Furniture. Yeah, definitely. Rĩu rĩ kairĩtu kau goka studio itũ rĩ. Karera director Wagire Mũcioka. Tũirio tũu ũrarĩa tũranunga tũratũ. Tũratũ. Tũirio tũu ũrarĩa rĩ. Tũrakĩnunga tũratũ. Tũratũ nĩguo ndĩrarigwo tũratũ na tuone tũtũ. Ũkaigua mũtu ũyũ wa Raha rĩ ũkĩrĩ na tũmũtutu. Gwĩciria nĩ kĩmate nĩkĩo gĩabatigĩtwo kĩmate. Atĩrĩra tũmũtutu. Tũmũtutu nĩ tũtũ. Nĩ tũmũtutu. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nĩngetwo ithe wa Derito, the chairman, best in East and Central Kenya. Central Kenya. Yeah, definitely. Hena SMS tukwenda tugitambũre mũthikĩrĩria witũ o agĩthiĩ mbere na gũcanjamũka. Yes. Aitwĩra kana nĩ athire go plant trees na he father witagwo Father Dominic. Araiga geithia Derito. Nĩndagaithĩka sana. Wacoka wagithio nĩ John Gushu niwe operations manager NCBA Bank TRM. Wonderful. No nginya goka gũkĩonia NCBA Bank Ruaka tũkĩhingũra mũthenya wa Wednesday ũrĩa mbeca na maũndũ mathiaga na mbere kũrĩa Ruaka. Thomas wa Petans. Yes. Amasalimia wewe. Na we ngona nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Jojo Kũrũria TV. Aya nĩ ma digital TV. Yeah. Yes. Maretirwo blogger rĩu ningĩ marauga nĩ maratuonera. Mena Castro. Nĩ maratuonera mũno. Na digital creator. Makoragwo me journalist actually. Yeah. No rĩa matarĩ registered. Na nĩ mũkombi kũnyitwo nĩ igoti rĩu. Ati maretirwo blogger. Yeah, definitely. Aya na itakĩrĩ ndĩraigua. Weka wĩna maũndũ maingĩ. Nĩ metangĩtwo na kũrũria arakara. Boni wa dama.
Boni wa damero hiro ndamugeithia. Boni wa dama. Kamarade kama undu matare na uigiriki. Taru ni manyandikite hau. Maraiga atia. Makauga ati ndagia mundu. Ndari huka ndiragia maita meri. Nĩ mũgũthũkia gwakwa we. Ti wega. Kũrũria ona nĩakorwo na kamũtugo kau karĩrĩ. Kũrũria TV na geithĩke mũno. No ngima marahĩta matikorwo na ũru. Waigua auga kiugo kĩmwe kũrĩ Pastor Ben. Reverend Ben wa JCM kiugo kĩmwe kũrĩ we. Ũkarigwo nĩ kiugo kĩrĩkũ gĩkĩ ũrenda tũmwĩre? Tikuhunjia turahunjia. Nitumuhe kiugo. Ithe turi agathoreki. I've never seen it. You cannot fathom. I cannot fathom. Atigaga atia. Kiugo kimwe kuri director Musyoka. Director wa Gido Musyoka. Kiugo kimwe kuri we. Kiugo kimwe kuri Karango. Kiugo kimwe kuri Karango wa Muraya. AKA. Wonderful. Aha. Yeah. Arenda tumwire atia. Ukarigwo atiri ni kiugo kimwe kuri Njoroge James. Ni kiri ko arenda tuge. Uraibu. Yeah. Gweciria korogia uri turambi gukonyita. We are arresting you. Aigaga ugaibu. Ugaibu. Kiugo kimwe kuri Njoroge James ni ugaibu. Kiugo kimwe kuri Wonderful. Ni aha. Kiugo kimwe kigie baby top tauga. Kiugo kimwe. Eyelash. Kato metire ndu. Ya nduthi iguru. Noyo. Yeah. Eyelashes. Yeah. Na ndimenya niki. Mundu agekira nyamu icio. Ndika ndu cine handå rash. Yes. No nginya hiuke. Ndũngĩthiĩ kahora. No reko twarithirie ihenya gũkũ. Ihenya. Nĩtũthiĩ watho-inĩ. Nginya ngarigwo gũkũ nĩkũ. Nĩtũingĩra Pastor Ben. Pastor Ben. Kĩambio kĩgeithie andũ acio a kwandĩka ng'endo-inĩ. Ya, reke nyambe ndĩmageithie. Matiĩtagwo bloggers, metagwo atĩa? Metagwo digital creators. Koguo matige gwĩtwo bloggers. Nĩ matige gwĩtwo. Na ngwamba kũgeithia andũ arĩa ndĩrona mwena wa WhatsApp andũ atatũ. Ana. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Karemi Joram. Kũrĩa gũgwĩtwo Kombo Mũnyĩrĩ. Gĩkomba hau. Heo gwĩtagwo Amazing Suppliers. Macharia. Yes. Kombo Mũnyĩrĩ ĩyo. Ngona mũndũ gwĩtwo Titus wa Autoguard. Yes. Mũndũ gwĩtwo Johnson kuma kũrĩa Marindi. Esi wa Gifted Lens Photography Githunguri. Ageithĩke sana. Mark Q Collection Ruiru. Boni Dama Mobiles Ruiru. Ruiru. Na Dama wa Dama Mobiles harĩa hagwĩtwo Ruthuri. Wangari Lydia araiga tũhande imĩtĩ kwa hiũha mũno tũkarĩa matunda tondũ noguo nĩ kũranyitana. Geshe MCCTV wa Kihiga arauga endani nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ ya live on Facebook. 20014 nĩ nguonyete Shiro wa Uhuru Market. Exactly. Shiro wa Naivas kubwa. Wageithio nĩ Kĩrumba wa Konoike, ũcio nĩ my cousin. Wonderful. Arutaga Equity Bank JKIA branch. Koguo nao nĩ maroreirwo nĩ thitima. Twere nĩkĩ kĩarũgagio. Nĩguo ndakĩigua gwakĩrwo. Acoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba wa Ngarariga. Ngarariga nĩ hakuhĩ na gũkũ tũgathiĩ Limuru Friday. Yes. Nĩ wanyita. Na nĩ ndĩrenda gũgakũhe wĩra Friday we ũkataha maĩ ma kũruga ngima. Ndingĩremwo. Gũtaha na gũtahia ciothe hamwe pa. Definitely. The chairman himself. He will be there. Yes. Nĩgetha mũgĩteithĩrĩra wa Gathemba. Nĩ kuma hau ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Silver Mist Garage. Araiga mĩtambo-inĩ mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kenyita. Nĩ ndageithĩka nawe nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtwo Sam Dash. Mwanake ũkoragwo na kĩhara. Haiya. Gĩgũkinya ng'ong'o. Haiya. Aruta wĩra ũrĩkũ? Sam Degwa rĩ nĩ mũhũri wa mbica. Ya, no gũtirĩ kĩndũ atangĩkwenderia. Nĩ andũ arĩa ũiguaga nĩ ũkwenda mũgũnda. Kamwĩra ndikwenda mũgũnda, nĩ ũkwenda nduthi. Na nĩ chairman twendete mũno, no ũtongoragia gĩkundi gĩtagwo Gĩthũngũri Tujuane. Gũtirĩ kĩndũ atendagia. Nĩ arĩ ngurubu yake ya Facebook. No tũmũgathĩrĩrie. Ĩna andũ aingĩ mũno. Sam Dash nĩ akĩgeithĩke. No mwĩre atĩrĩrĩ, gwakinya mathaa maya kũrĩagwo ngima ya kabagara gwa Kameme. Exactly. Kana nĩ wanyita? Kabagara itself. Yes. Kũigĩrĩra maĩ ũkera Ionje. Ũmwĩtaga Ionje? Manje. Ionje hagĩra maĩ nĩgetha mũthee. Ũmũthĩ ahota kũinũka na gĩtũngũrũ.
ahota kuingira na gutunguru na gakima bagiti ya mutu wa Kavagara to Joy Millers Limited ni kambuni ithe ya mutu wa gikiro kia iguru ya ngima na niko njuragia tiriri ngima enyo ikoragwo ijeru shwa ni tondu matheaga mbembe grade 1 sifted mezme si na si tish shifted ne sifted Tagu ashira kugatia wagindo mucio kane ongwaga muno shifted mena heavy thinker makugatia shifted kana shifted na shifted sifted mezme premium mutu wa ngima grade 1 raha premium Kavagara ni mutu wa gikiro kia iguru urathirwo guku gwitu bururi-ini wathie duka-ini o yothe hakuhi nawe kana kuingira kwa kihara wa Clean Shelf kana kuingira kwa maitha wa Quickmart kana kuingira kwa mundu witagwo Charles wa Naivas kana kuingira kwa Jamaa kana kuingira kwa Kanini kwa ABC Stores dukerere hakuhi nawe kwa BCB ukaingira ukagura mutu wa ngima wa Kavagara na riu na mambura maya ni urakimenya na wikia tunyeni hau uguo coko gakioya ri kondovia nini ndetire kondovia ngimeo ndingiri kahatare na iguna nginya ukahuta koguo turauga mutu ni wa Kavagara koguo nawe wa ndiritu wainuka mutu turuga na wake ni Kavagara mutu ni Kavagara definitely Muranga na matura maria marigiceirie muthenya wa Thursday Chef Gathemba agakorwo kuuma thaa 7 cia muthenya agikuhe maingi megie sour milking jelly maguta mega magukama oho ni mega makwihaka nginya mwiri ni ukeyumiria thoko-ini ya kiria-ini ucemania na Chef Gathemba na team ya Pwani Oil oho wamukire iheo mama na no ndero ngugeithie ino ndingiriganirwo ndingenda uriganirwo ni ngeithie mwanake uria mweru biu tui thiini wao Gikuyu Gikuyu community etagwo muzungu mweusi Munajomo araige mitambo-ini Munajomo auge mitambo-ini na nitwake mugeithia sana arori atiriri kana no ne perfume ngithakaria mwanake perfume ndihakagwo thio Munajomo wetekere ori he's fearfully and wonderfully black Indian from Nairobi made black Indian kana created black Indian from Nairobi najua according to botany again ino ne zoology that is richness in melanin richness in melanin rukothi ruru rukonde ya hetia kware melanin kwara riu ni ukamba kuigua ni gitunguru kiriko kiu kirakangara kirakara ngugiruku ugacuthia kumbe ni Munajomo heire ikono ni riwa definitely niko absorbiwa etagwo melanin exactly riu ni ndirenda gukuhe megi Absa Bank Absa Bank ni marakuhe utungata wa Timiza app na Timiza app to ya gukuhe ngombo ndo thikiririe wega muno tondu mambura-ini maya ndikwenda ukorwo wina ma stress ma shekeri na ningi gugibanga ni undu wa nginya back to school ithuĩ Mũgĩkũyũ o mundu wa kuona mbere na ithuĩ nikio turakwira maundu maria maraguteithia riu ndagutwara Absa Bank mena Timiza app na ngakwira to ya kuheo ngombo ino ni app ina motungata maingi ma bengi wina Timiza kuma bengi ya Absa waiga savings uheagwo 9% interest per annum na no ige savings uria ukwenda o muthenya o wiki kana o mweri taru mambura mathi guku makuhiriirie no ambie kuiga muthitho na Timiza o kahora akohara nigetha thiguku gikinya ugakorwo wina mbeca ugakine family yaku hamwe na arata aku ningi ni wega kuiga muthitho na Timiza app kuma Absa Bank tondu mwaka ukite excuse you ni ugubatara school fees amenya free education ni rathengirio ririkana waiga savings na Timiza mbeca ciaku iraciarana na 9% per annum wina Timiza app kuma banks Absa no hetagwo Barclays Absa no heo instant mobile loan ya ginyagia 150,000 Kenya shillings no kaheo mweke wa kuriha within a month that is 30 days 3 months 6 months ginyagia 12 months kana ania o uria uratumira Timiza muno noguo limit yaku yabatagira wena Timiza app kuma bank Absa no urihe personal accident na last expenses insurance ukarihaga 42,000 per month ukaheo cover ya 150,000 wena Timiza ni ukuhota kuriha marihita ma DSTV
KPLC, Zuku, GoTV bills. Turakwira sisi tuko ndani na timiza. Usiachwe nje. Urahora star haneho hena munyaka muno ono ngiriganirwo ni macio mange mothe ndakwira to ni matha makuria ngima. Hora star 848 hash urumirire makinya star 848 hash star 848 hash urumirire makinya kana o download app ino ya Timiza kwetukira Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku urumirire makinya na ni ugokorwo wi mubango-ini wa Timiza app. Na githe hau ndoigwa ni hega. Neho hau. Ona guku ni kuri mamiji mega. Mamiji ni mamaya. Ndona warora mijire ra tuthomera mohoro etagwo Wangui wa Ndirango kuuma Nyeri. Wandira onake no watu mututu. no watu ratu. Au mete watu ratu. No guo. Ndona wapa kumaka. Ndarigo. Riu ndiraikara ngigutukanagiria ngakurera Dan. No kumakia. Wangui wa Ndirango oyetagwo Stacy wa Digital. Dani we dana makia yi. Riu joke ngurehere riu mafati riu ngurehere Pastor Beth. Pastor Beth kuringana uria gwiciragia ri. Okay, ni sawa, ni agiuke. Utiri nduregete. Riu miji ino ni gututhomera mohoro mathaa 7. Tucokererie na Wandirito na umenye ukweria nginya thaa 7:30 kuma thaa 7:30 witikire guthikiriri kiugo ni guthikiriria. No na kanitha itu tutineganaga ningio. Main pastor wanyweta gwate? Etagwo Apostle Kiro. Apostle Kiro. Apostle Kiro kuma theology. Ne thomire theology. Ndathomire we, no ria twakiambirie kanitha. Mugifanga. Na ni wiguaga Samuel akimemenya wega. Ndamenyaga no haria tukanirwo no nginya ngimuhehere. Ni mukuru. Ukamwira atia? Ngamwira we ndungata ti guo. Musa ndameririo ni kiunguyu. Ekire atia? No ameririo ni kiunguyu. Ni nuhu. Oiga Musa ndameririo ni kiunguyu. Ya, nderega kuga uguo. Atia? Ati Musa I have never heard that. Mutaremiro ariro ne kiunguyu ku. Tatari gutukania. Ni gukura ena miaka igana? We ne ndirago 86. Icio bibu no imurime. Ko we ukamu correct. We ndonaga wega ru ni ane akirikaniro ndi muthome. Ndahotaga guthoma raini akarikia. Ona athome kuma muthitari wa mbere. Aruge wa kenda. Augi atia? Yaga kunyitithania. Tathoma. Nake Musa akimerio ni kiungu. Yeah, definitely. Maitho makahingana. Kuma ho kaigua ni ambere kuga Musa ni ambata kirima iguru. Akirikia. Akaiga atia? I've never had that. Akimomodolania. Madhani. Tuthomera mohoro tucoke turire cia kiroho. Mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Uyu ni thukuru wambiriirio uri na kioneki gia kuhe ciana muthingi wa gikristiano hamwe na self discipline na character development.